Nani ndaigire nie muguo tuko ucokagerio ki aya tumomara twa ngathĩti uria maguka niguo ngũkania na uria ndikona oroci uguo maturagwo ngimeta uguo ri no uguo tuturagwo magĩũka gũtũingĩrĩra nĩguo wa mwega uciru ta wake ta wa mũru nĩguo na matoe kahinda turute wĩra marai na thirikari yo mĩaka 10 andũ a media marai na candidate wao aretagwo Raila Amolo Odinga leo wale candidate wao na nĩ agũire nĩguo metikire ati candidate wao nĩ ekire atia macoke mathondeke ũngĩ nĩguo kana mathie mamuhure majira acoke kĩharo tũmũgũithie oro rĩngĩ nĩguo no gũka gũkũ gwĩtuaga nĩ angathĩti ti angathĩti aya nĩ party ya Raila aya nĩ Raila atirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ Raila mũtheri haha na nĩ akĩgũire nĩwe marĩ nake na gĩka atia na akĩgua nĩguo koguo inyuĩ niĩ nĩ kũnyita rwathatha na inyuĩ mũmĩrĩrie kĩ mateke nĩguo nĩtwaiguithania andũ aitũ nĩtwaiguithania na nĩ mũkwenda njĩre Ruto mũrĩ onake eyũmie tũmũrutĩre wĩra ta nyoni na guoko Ngai twamũrathime andũ a Kĩmorori na mpenda sana na Ngai amwĩke wega asante sana.